Origi mwiroreri na gitio kinenega kunyita ogeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambirania ati ngwataniro ya mathibitari ma andu kiumbe guothe bururi-ini irekurikanite tarufa riu ni yaniriire kurugamia motungata ma urigitani rungu rwa mubango wa SHA kuri muingi wa bururi ari hamwe na maabitha a borithi na arutani thiini wa mathibitari maya kwambiriria muthe wa Jumatatu kiumia giukite. Ngwataniro no irugamitie motungata maya kurumirira mihinga kiheri iria gumeire mubango uyu wa SHA ari ni hamwe na thirikari kwaga kuriha mathiri ma tene ma NHIF makuma mwaka wa 2017 ma makiria ma shiringi bilioni 30. Mwandiki witu Gathoni Wang'ang'a no urambiriria na riboti ino. Thibitari ciothe iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mathibitari ma andũ kĩũmbe guothe bũrũri-inĩ RUFA nĩcianĩrĩire kũrũgamia motungata ma ũrigitani mũbango-inĩ wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 24 mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte mũingĩ wa bũrũri arĩ hamwe na arigitani na maabitha a borithi magacũngĩrĩrio kũrika mũhuko-inĩ nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Tutaacha kupeana huduma kwa askari na kwa walimu zaidi ya mwaka moja hatujaweza kupata pesa hizo kutoka kwa kampuni ya MKL. Ngwatanĩro ĩno ĩrũgamĩtie motungata maya kũrũmĩrĩra mĩhĩnga kĩheri ĩrĩa gũmĩire mũbango wa SHA arĩ hamwe na mathirĩ ma NHIF ma kuma mwaka wa 2017 ma shiringi bilioni 30 kũgwa kwa mũtambo wa kũrĩhĩra motungata ma SHA thibitarĩ iria iheanĩte motungata gũkorwo itamũkĩrĩte marĩhi kuma rũhonge-inĩ rwa SHA. Kenyan hospitals of all ownership categories are struggling under the weight of unpaid claims. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mamwe ma mathibitarĩ maya kũrika mathirĩ-inĩ na kũremwo kũrĩha ngombo iria makombete mabengi-inĩ, kũremwo kũrĩha mĩcara ya arigitani hamwe na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ici, ũndũ ũmwe na wagi wa ndawa thutha wa kambuni iria imendagĩria ndawa kũrũgamia mĩhang'o ya kũmenderia kũrũmĩrĩra thirĩ ũrĩa thibitarĩ ici ũrĩ naguo. We have had massive job losses. Pharmaceutical suppliers have blacklisted hospitals that cannot clear outstanding bills. Unpaid specialist doctors, many consultants have gone unpaid for years. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩtabanie mogarũrũku marĩa yendekithĩtie megiĩ mbeca iria irengagwo arwaru arĩa matabataraga motungata ma gũkoma, kuona iria ciendekithĩtio shiringi 75 oro mũrwaru itingĩigana kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani. There is no hospital in Kenya that can pay doctors and nurses, procure life-saving drugs and maintain equipment and operations. This model of SHA outpatient reimbursement is a direct threat to patient safety. Maya magĩthiaga na mbere ciama itiganĩte cia kũheana motungata matiganĩte ma ũrigitani nĩ ihete thirikari thikũ 14 ĩteanĩrie rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rĩa gũturanĩra ciama ici na kũramatwo nĩ rũhonge rũmwe. Kwaga ũguo ciama ici nĩ igatabania mũgomo wao iria nĩ hamwe na kĩama kĩa arigitani a gĩkĩro gĩa Clinical Officers KUCO, kĩama kĩa arigitani KMPDU, kĩama kĩa Rabu KNUMLO, kiama kia manathi gatagata-inĩ kaingĩ. Viongozi wa afya Kenya hii tutakataa na tutaitisha mgomo ambayo hujawahi kufanyika Kenya hii. Iwapo hiyo mswada ambayo iko bunge wabunge hawatawachana nayo. There is too much introduction of new policies and trying to reinvent the wheel that is really destabilizing the health provision and the health services delivery environment. Continue what you want to do, or you are asking for the war to come at your doorstep. Ciama ici nĩ imenereirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikiuga nĩyo ĩcũngĩrĩirie mathĩna maya mothe marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu nĩ ihinda ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa mathĩna maya mothe. The national government and the county government have exhibited a don't care attitude and no one want to care about what Kenyans are going through. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.
Na tũrĩ riboti-inĩ ĩngĩ ĩkuruhanaine nayo nĩ atĩ amemba kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩ mahete thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ihinda rĩa thikũ 30 makorwo mateanĩirie rĩendekithia rĩa kũnyihia marĩhi marĩa arigitani arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa internship makoragwo makĩamũkĩra, kwaga ũguo matacukie makinya marũrũ. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Ndagĩtarĩ Dav Jatera, ona thengia wa gũkorwo maiguithanĩirie na thirikari thĩinĩ wa ngirimiti ya mwaka wa 2017, thirikari nĩ yonanĩtie ndĩrĩ na wendi wa gũtia wĩiguano ũcio, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũtabanirio gatagatĩ-inĩ ka arigitani arĩa metereire kũheo mweke wa gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mũbango-inĩ wa internship na atongoria kĩama-inĩ gĩa KMPDU, arigitani aya maiguithanĩirie gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa thirikari. We are always ready to strike. We are always ready to demonstrate as long as the government calls us to do it. Kũringana na KMPDU, thirikari ĩrecũrania ũrĩa marĩhi ma arigitani aya mekũnyihio kuma mũigana wa ciringi 260,000 nginyagia ciringi 70,000. KMPDU ĩgĩkinyĩrĩria matigwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio amu tiguo maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017. We are 1 year back to where we were because we are dealing with a very dishonest government. We are dealing with a very deceitful individuals. We are dealing with people who do not mean what they say and who do not take into act what has been agreed. It is our interns who run our hospitals. They must be given the respect that they deserve. Atongoria ya hamwe noguo maheanĩte notithi ya thikũ 30 ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikorwo igĩtĩkĩra gũtĩa ngirimiti ya mwaka wa 2017 na kwaga ũguo arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ maige mĩrothi macokererie mũgomo-inĩ hamwe na mĩrũrũngano. The president and the deputy president are getting a budget of 5 billion just for entertainment. An additional, let me correct, an additional budget of 5 billion. And just to create a picture, that budget, 5 billion shillings, is enough to post 4,000 interns for a whole year. If they dare try and implement or do that thing which the CS said, whether it was conscious or unconscious, is not our business. But what is very key important is that they should not try. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC matabanirie mũrũrũngano kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mamenereirie thirikari nene kumana na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria maiguithanĩirie ciĩgiĩ kũheo wĩra wa gũtũũra. Na itaendelea mpaka wakati serikali itaamua kufanya ile kitu tunataka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na athiriti ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ amwe arĩa mahutĩtio mogarũrũku-inĩ ma kamĩtĩ cia bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate. Amwe ao arĩ Senator Joe Nyoto, John Methu na Karũngũ wa Thang'wa thĩinĩ wa Senate. Senator wa Siaya Oburu Odinga nĩwe rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa Senator wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga. Nĩ ndeto amwe arĩa mahutĩtio mamenereirie gũkũ Senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa akiuga ĩno nĩ njama ĩrongoreirio atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya, ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratũtarĩria. Maya nĩmo mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtanywo kwa ihinda athiriti ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua makĩonekana kwaga kũhonoka rũcamio rũrũ. Bunge-inĩ ya Senate, Senator wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩaheretio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui. Senator wa Nyandarua John Methu nake agatunyũkithio kamĩtĩ ya mĩgũnda. Senator wa Murang'a Joe Nyoto nĩahereirio kamĩtĩ ya gĩthomo ĩrĩa rĩu ĩ rungu rwa Senator Betty Montet. Senator wa Kisumu Oburu Odinga rĩu agĩthukĩrwo kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Senator wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga, no nĩarĩga kwamũrwo ta kamishna kamĩtĩ-inĩ ya kũramata motungata bunge-inĩ.
ni mogarũrũku maseneta aria mahutĩtio makomithitie karungo wathangwa akihinyĩrĩria atongoria aria mamunyĩtwo ta aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ mwanya mwanya matigakire, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩrarongoreria atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya. If you're being removed from a committee, speak. Let him know that he's not doing the right thing. Because if you are quiet, I would want to fight for you, but the energy is not there. You know, you are a member of parliament. You are a member of parliament who has been elected like me. So all I can ask you is that speak now, because if you do not speak now, you're going to be removed from the committees, nothing will happen. They are going to kick out the people from the region, that is from Mount Kenya, or those who supported President William Ruto. And when they do that, this will be taken by ODM. Kamĩtĩ iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũthukĩrwo ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ hamwe na kamĩtĩ ya bajeti iria ĩrarĩ rungu rwa mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro, kamĩtĩ ya wonjoria iria ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, kamĩtĩ ĩgiĩ wĩiguano wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro iria ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa, kamĩtĩ ya Labour iria ĩrarĩ rungu rwa mũmbunge wa Runyenjes Mũchangi Karemba, na kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ iria ĩrarĩ rungu rwa mũmbunge wa Endebess Dr. Robert Pukose. And let nobody lie to you. ODM is in government. I don't know whether you need any other reason to understand that ODM is the government. And that's why we are saying ODM and Kenya Kwanza, they are the majority. We are the opposition. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Riboti ya Mũmbi Wachege ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgacenjie ngia ndagĩka nini gũkorwo haha nĩguo tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte.